He andũ arĩa tũngiuga macontributĩte mũno nĩguo tũkorwo twĩna zero cases cia polio. Mbere nĩ tuĩ tondũ WHO nĩ kĩama kĩrĩa rĩu kĩa ũgima mwega wa mwĩrĩ thĩinĩ wa thĩ nĩ ĩkoretwo gĩgĩteithĩrĩria bũrũri ũyũ mũno, no naguo Ministry of Health ya Kenya nĩ ĩgeretie mũno mũno makĩria. Good, nĩ wega mũno gũthiĩ na mbere kwĩrorera Inooro TV. Njoro wa Gĩthĩnji nĩ makorwo marĩkia kwaria na Mheshimiwa Kamau wa Mũnyoro, mũmbunge wa Kĩgumo. Rĩu reke tũingĩre thĩinĩ wa ũmemerekia mũrĩhĩre. Tabarĩra ĩno nĩ ya ũigithia na tũrũgamĩrĩirwo nĩ kambuni ya wendia wa mĩgũnda ya Milescope Ventures Limited. Abithaa mũrũgamĩrĩri wa Njikũ wa Njoki nĩwe twĩnake thĩinĩ wa studio nĩgetha atwĩre kwega gwa kũigithia nĩ kũ Gĩtengera, Malindi, Matu, tũmenye mathimĩte mĩgũnda ĩyo atĩa na mũtaratara wa kũgũra na kũrĩha ũkoragwo ũtariĩ atĩa. Ĩ mũndũ wĩ kũraihu angĩenda kwĩyonera rĩ, egwĩka atĩa? Nawe wĩ hakuhĩ ũngĩenda gũthiĩ kuona rĩ, nĩgetha wĩkĩre mũkonde ũrĩa kĩea gĩthimĩtwo na kĩigana rĩ, ũgwĩka atĩa? Ndeto icio hamwe na ingĩ nyingĩ iria ũkwenda kũmenya mwĩroreri, SMS 22488 nĩyo namba ya SMS gũkũ studio, na ciũria icio ciothe igũcokio nĩ Wanjikũ wa Njoki, ti Kamau wa Kang'ethe. Wanjikũ wa Njoki kuma Milescope Ventures Limited. Good morning. Good morning. How are Ũcio you? ni, I'm very well, thank you. Eh, kwega mũno. Karibu sana. Asanti. Ũhoro wa ũmũthĩ? Ũmũthĩ ti mũũru. Nĩ ũkĩrire o wega? O wega biũ. Na wakiroka? Eh. We ũrokaga tene. Eh, tene. Nĩ wega Ithuĩ ũguo. twamenyerire Ehe. mĩaka makĩria ma 20. Ĩĩ, rĩu nĩ mĩaka eh, by the way. Eh, Eh, tondũ ti kwĩ hĩndĩ wambia redio na Kamau. gwĩ gũkũ. Ĩĩ. Eh, nĩ gũkĩra tene. One. Eh, we ũhana Ah, atĩa? Ndirĩ na ũru. Eh. No kũhorera. Eh. Eh, na maũndũ maingĩ mega Nĩguo. marĩa ngĩkuĩte kuma mwena ũrĩa wa kũrĩa kwa Milescope. Eh. Tiga ũguo rĩu nĩ ndĩkĩgĩtwo wega biũ nĩ mwathani. Nĩguo. Ndĩ thayũ. Na ndĩkĩrĩ muoyo Ngai cokia ngatho. Karibu sana. Asante. Rĩu tondũ ndũmenye kana ona nĩ ũmenyerete ũkĩraga tene. Ĩyo na niĩ reke ngwĩre 11:30 ĩngoraga bara. Oh, Na oh. ĩngoraga bara nyumĩte gwakwa tene koguo Eh. nyumaga gwakwa 10 kana Nĩguo. 10 na kĩndũ. Eh. Ĩĩ, niĩ na riũa tũtionanaga nĩ ndariganĩrwo ũrĩa riũa ĩkoragwo rĩhana rĩa Eh, kĩroko. oi maĩ. No nĩ gũkĩmatha. Nĩguo nĩguo O, mwana nĩ. wĩke ndaga Eh, mũthambia. ndagaga mũthambia. Rĩu wokĩra rũcinĩ wambaga gwĩka atĩa? Ndamba gũkĩra kĩroko rĩ, ũndũ wa mbere nĩ kwamba gũcokia ngatho Oh. tondũ ndũnokĩra ũguo buri. Ĩĩ. Ĩĩ, ti gũkĩra woete thimũ nĩ njũĩ ũguo nĩguo ingĩ mwĩkaga. Ũkagĩra ũrokeire thimũ. Aca twambaga kũhoya. Na aca nĩ ũkamba ũgacokia ngatho. Eh. Coka ningĩ ũgagĩkinyia magũrũ thairwo nĩ cũcũ witũ wokĩra hĩndĩ ciothe kĩroko. Eh. Ũtanakinyithia magũrũ maku thĩ Eh. amba ũhoere mũthenya ũcio. Nĩguo nĩguo. One. Eh, tareke ngũrie onokorwo ĩyo ti ndĩhĩre rĩ, Ehe. ũhoyaga kĩ wĩraga Ngai atĩa wokĩra? Mahoya makwa maita maingĩ nĩ ma ngatho Okay. handũ ha gwĩtia. Ĩĩ. Rĩrĩa na ndigũkĩhunjia rĩrĩa watuĩka mũndũ wa kũhoya na gũcokia ngatho rĩ, hoya na gũcokia ngatho rĩ, Ngai nĩ ekũhea kĩrĩa kĩngĩ gĩothe oĩ nĩ Nĩguo. ũbataire. Ĩĩ. Ndũkaiganwo nĩ amenyaga ona ũgĩthiĩ kũmũhoya rĩ, akoragwo oĩ. Ĩĩ. Koguo amba ũcokie ngatho, Ĩĩ. mau mangĩ mothe nĩ megwĩka atĩa? Nĩ mekwĩrehe. Nĩmekwĩrehe. Nĩguo nĩguo. Thank you One. mũno. Ndakũria kĩũria kĩu tondũ rĩrĩ, nĩ ndona kwagĩrĩire wĩ ta mũndũ na ndona wĩ mũndũ wĩna wĩtĩkio mũrũmu. Ĩĩ. Wĩ mũndũ wĩtĩkĩtie Ngai. Biũ. Rĩu ngwendaga tũteithie ũngĩ amenye atĩ mũndũ okĩra rũcinĩ rĩ, Ĩĩ. amba ũcokie kĩ? Ĩĩ, ti thimũ. Ngatho. Ĩĩ, nĩguo. Ti thimũ. Eh, ti thimũ. Ĩĩ. Wambe ũcokerie Ngai ngatho One. nĩ ũndũ wa kĩrĩa akũhete. Exactly. Na icio ingĩ ũrenda no Nĩ we egũkũhe. ũgũkũhe. No we ũkũheaga. Na ũtanathiĩ kũmũhoya nĩ akũĩ. Na Tondũ- oĩ tene. Nĩguo nĩguo. One. Good. Rĩu rĩ, no anga ũgĩkoragwo wĩ wika kũrĩa Milescope Ventures Aca Limited. ndikoragwo wika. Yes. Ngoragwo ngĩtongorio nĩ mũthuri wĩ gĩtĩo mũno hete gĩtĩo wĩtagwo Bwana General kana Bwana Njagĩ. Makĩria ma ũguo ndĩkĩrĩ na timu yakwa ĩrĩa ĩkoragwo ĩnyitĩrĩire. Tondũ ona ndoka haha rĩ, ndikĩruta Eh. mothe ndĩkĩrĩ wika. Nĩguo. Ndĩna timu yakwa me harĩa Mũthithi Westlands, ngoroba itũ ĩtagwo Design Center, nĩ Eh. ngoroba ya kana. Marĩ hau Anjambi na Jane na Bwana Maina na arĩa angĩ othe me hau metereire Nĩguo. thimũ ciaku nĩgetha makorwo makĩaranĩria nawe. Mekũhũra thimũ namba ĩrĩkũ? Namba ĩrĩa mangĩhũrĩra inyitwo oro rĩu rĩ nĩ 0709 120 800, 0709 120 800. Reke ngũrie kĩũria kĩa rĩrĩ tondũ nĩ wagweta timu. Timu ĩyo ĩ wabici rĩ, ĩkoragwo ĩgĩka atĩa? Wĩra wao nĩ ũrĩkũ? Nĩkĩ mareka? Wĩra wa timu rĩ, maita maingĩ njĩraga mũndũ nĩwe wĩra wa timu nĩ client. Wĩra wa timu nĩ mũgũri, wĩra wa timu nĩ mũndũ wĩrirĩirie kũgũra mũgũnda. Koguo rĩrĩa wahũra thimũ kana hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũcio hau wabici aikarĩte thĩ, mũtwe wake ndũgũthaga ũndũ ũngĩ, hakiri ciake cihũraga o ũrĩa angĩhota gwĩka atĩa, kuona mũndũ wĩrirĩirie kũnyita mũgũnda kana kwĩgwatĩra ng'ũndũ, agũterebe njĩra ĩrĩa wagĩrĩire. Good. Yes. Aya, ũguo thikũ ici rĩu mĩgũnda yendaga timu, Ĩĩ, ti ta tene ndonaga atĩ nĩ mũndũ ũmwe ũrakwenderi mũgũnda. Ndĩramenya mũndũ athiaga ithe wa njung'e kana wabatara ũgatũma ithe wa thiong'o na no wega. Aca, marĩ o kuona nĩ wega tondũ nĩ matũigĩire kĩwanja, nĩ matwarĩire, no rĩu matukũ mau nĩ makĩhĩtũkirwo nĩ wakati. Rĩu twĩ mahinda-inĩ maingĩ mangĩ na merũ marĩa ũngĩhota kwĩgwatĩra mũgũnda na njĩra ya kwanĩrĩria na mũndũ ũikarĩte wabici na wĩgwatĩre wĩ gwaku mũciĩ. Good. Tũtanathiĩ Kitengera, tũtanathiĩ Malindi, tũtanathiĩ Matu, ta twĩre atĩrĩrĩ, Wanjikũ wa Njoki kuma Milescope Ventures Limited, broti njega rĩ, ĩ broti njega ĩmenyagwo atĩa? Broti njega ĩmenyagwo na rĩrĩ, harĩa ĩikaire, ũndũ wa mbere. Tondũ no ũgĩthiĩ ũgakĩgũre mũgũnda ndigũgĩtua atĩ ũrenda gũthiĩ kũgũra mũgũnda wa gwaka ũcoke ũthiĩ ũkagũre ngurumo kũrĩa kĩanda thara-inĩ. Mũgũnda mwega nĩ harĩa wĩikarĩte. Ũndũ wa kerĩ, mũgũnda mwega nĩ ũrĩa ũthiũrũrũkĩirio nĩ maũndũ marĩa we ũrabatara wĩ ta mũndũ wa kawaida. Angĩkorwo we ũragĩbatara kũhanda macani rĩ, mwena ũrĩa ũngĩ wa Gatũndũ nĩ mwega biũ, thiĩ ũgũre mũgũnda hau nĩgetha wĩke atĩa, ũhande itĩna cigana ũna cia macani. Na ĩkorwo wĩrirĩirie kũgũra mũgũnda nĩgetha wake haku mũciĩ rĩ, ndũngĩthiĩ ningĩ ũgĩaka mũgũnda ngurumo kana ũtware na kũrĩa werũ-inĩ, ũgũthiĩ wethe mũgũnda wĩ handũ andũ marĩ, handũ hena muoyo, tũhetaga handũ hena muoyo. Hau nĩ handũ hena andũ, hena mathibitarĩ, hena masupermarket, ngari ũrauma ũkoya. Ũcio nĩguo mũgũnda. Na rĩu makĩria ma ũguo rĩ, korwo ningĩ nĩ mũgũnda wakĩendirio ciringi 200,000 na harĩa ũrathiĩ kwendio nawe warora ũguo ũrona hai haha rĩ, ti hai icio. Ti hai icio. Ona hagĩthiaga ũguo rĩ, aca. Ningĩ ũkorwo wĩ mũndũ mũgĩ, ndwagĩthiĩ ũkĩgũra ng'ũndũ ĩ, ũhumbĩtwo maitho tondũ nĩwakĩona ng'ũndũ ya raithi. Ona he kaũndũ ndaigua kĩroko ngĩũka rendio-inĩ, ndaigua mũndũ akiuga atĩ endeirio kamũgũnda 350,000, no warora ũguo rĩ, akiuga tu haithirũ reke ngũre. Ĩyo haithirũ rĩ yacokire kũmuonia. Yacokire kũrĩa mbeca icio. Ciringi 350,000 ĩgĩthiĩ ũguo. Na nĩ ũrĩa andũ monaga mbeca ici na thĩna ma. Tiguo? Kamau ningĩ gacokanĩria 100,000 njokanĩirie hamwe na nini Wanjikũ rĩ, akĩrĩ thĩna. Nĩ thĩna biũ, by the way ndikoragwo nacio atĩ handũ hamwe na nĩ tondũ ũtware mũndũ athiĩ nacio. Ũcoke rĩu atĩ ũnengere mũndũ magathiĩ thĩna waku karĩa ũcokete ũgacokanĩrĩria hamwe mũndũ eke atĩ. Good. Ta twĩre atĩrĩrĩ, Milescope Ventures Limited rĩ, nĩ mikakati ĩrĩkũ kana nĩ ikĩro irĩkũ mwĩkĩrĩte kwanyu cia kũgitĩra maũndũ ta macio atĩ matingĩkĩka kwanyu, ma atĩ mũndũ nĩ akũrehe mbeca na age mũgũnda? Ũndũ wa mbere rĩ, tũtigũraga, tũtikwendagĩria mũgũnda tũragũrire ira, tũtikwendagĩria mũgũnda tũragũrire last year, tũkwendagia mũgũnda twagũrĩte mĩaka 5 mĩthiru. Na mũgũnda ũcio twagũrĩtwo mĩaka 5 mĩthiru rĩ, nĩ bwana General wagũrĩtwo ũgĩikara, ndambire gũteng'era gũthiĩ gwĩka atĩa, gũtemenga. Ĩhĩ, oire mũgũnda ũcio aikara naguo, tondũ nĩ tũĩ ũhoro wa succession, nĩ tũĩ ũhoro wa macira ma mũciĩ, nĩ tũĩ ũhoro wa macira marĩa marĩ ma he mũndũ endeirio mũgũnda wa squatter na no mwega, nĩ tũĩ ũhoro wa maũndũ mau mothe. Rĩu rĩ, gwitũ kwa Milescope tũtanateng'era kwamba gũtinangia mũgũnda ona twanji gwĩciria kũwendia, twamba tũkagũra mũgũnda tũgaikara naguo, ũgaikara hau ũkanji gũikia ihiga rĩmwe woneka kwĩ mũndũ ũkuga ng'we, ũgaikia rĩngĩ, gwakirwo rĩ, ũgeka atĩa, ũgathiĩ na mbere. Nĩguo. Good. Rĩu ũngĩnjĩtĩkĩria kwa heshima, no tuone gĩtengera ũrĩa kũhana, ũrĩa gũikaire, nĩgetha Wanjikũ ũtũtarĩrie mũthimĩte gĩtengera atĩa, nĩ gĩtengera ha, nĩ mbeca cigana, irarĩhwo atĩa. Rĩu ta tuĩka mũmemerekia witũ ĩ, ũtũtarĩrie mũgũnda ũyũ wĩ gĩtengera. Ndigagĩkorwo ndĩrakĩendia gĩtengera rĩrĩ. Gĩtengera ũtoĩ. Aca, gĩtengera stage ya matatũ. Tũĩre ũhoro wa Ndingĩenda gĩtengera. kwendia stage ya matatũ. Mweri wakwa twĩna mũgũnda kũrĩa mwena ũrĩa wa gĩtengera, toguo kamwarĩkia kũgweta, na mũgũnda ũyũ witũ ndũikaire gĩtengera stage ya matatũ, nĩ mũgũnda witũ ũrĩa ithuĩ twagũrĩte na tũkĩgũra kahinda keho kahĩtũku, tũcoka tũgĩtũranga mũgũnda ũcio icunjĩ cia 50 by 100, kana ũngĩkĩenda ĩyo nĩyo tũmĩtaga eithi. Mũgũnda ũcio Kamau tumaga harĩa gĩtengera taũni ũgathiĩ na rũgongo tũkũ nĩ kwambata, tume nawe harĩa gĩtengera taũni, tũthiĩ tũrũngĩrĩrie tume gĩtengera taũni tũthiĩ nginya cukuru wa KAG University. Mũndũ ambaga kũhĩtũka East African, nĩ East African University nĩguo, ũgathiĩ KAG University. Rĩu hau KAG University rĩ, hau hena njĩra ĩkoragwo ĩtonyete ũguo na KAG, ndũgũcoka gũthiĩ na mbere rĩngĩ, ũgũtonyera handũ harĩkũ? Handũ hau. O hau KAG. Rĩu kuma hau KAG Kamau rĩ, nĩ ta kuma haha tũrĩ ngĩkũhe nginyagia Ngara, yani nĩ ta kuma nĩ ta ndagĩka 5 wathiĩ mũno, ndagĩka 10 ũgĩthiĩ kahora, mũthuri wa gũtwarithia kahora ũtarĩ na mahenya, ndagĩka 5 nginyagia ndagĩka 10 ũkũkinyĩte handũ mũgũnda-inĩ ũcio witũ. Na mũgũnda ũcio witũ nĩ makabo, yani nĩ mũgũnda wĩigĩte, tondũ harĩa ũrĩ ũthiũrũrũkĩirio nĩ maũndũ maingĩ mũno Kamau. Ona wakinya kona-inĩ ya mbere rĩ, he bamĩrĩ hau na ndigũkĩgweta rĩtwa. Ĩrenda gũthondeka estate ĩmwe nene mũno. Okay, aha. Ona ũngĩkinya hau mwĩroreri rĩ, itarĩte ngĩgweta rĩtwa rĩ, nĩ ũkuona nginya kĩrĩa mekĩrĩ. Mekĩrĩte Sign kĩbaũ board. kĩao, Tũgeraga hau. Okay. Wagera hau wagũtha kona itũ rĩ, ũgacemania na gĩbaũ gĩa Kenyatta University. Ĩyo nĩ university ĩko ĩnene mũno, ona ĩrĩa ĩ harĩa kĩrĩa ndĩhana ũguo ĩrĩa ĩkahawa, ĩyo nĩyo marenda gwaka university, the biggest campus ya Kenyatta University mũgũnda-inĩ ũcio. Ũkĩraga ũkauma gate-inĩ ya gwitũ mũgũnda, Ũgathiĩ kwa ũgatonya university. Kĩwanja gĩa KU University. Ah. Haya, mũgũnda ũcio witũ Kamau rĩ, tũturumĩte barabara nene, bypass ĩno ĩkoragwo no ĩgũcokie na Masaku, no ũthiĩ na Mombasa, no ũcoke na Mombasa Road, kana ũthiĩ na Kajiado, ĩ Konza, kana ũcoke na Gĩtengera. Na ndakwĩra ĩ barabara-inĩ ng'a, yani Koguo nĩ mũgũnda mũgũnda ũrakĩra wĩ bara barabara-inĩ ithatũ. Ĩni, wĩ barabara-inĩ ithatũ. Koguo no ũthiĩ na rũgongo, ũcoke na kĩanda, kona ũthiĩ na mwena ũrĩkũ, na mwena ũyũ ũngĩ wa itherero. Ũguo nĩguo ũngĩka. Nĩguo. Hau mũgũnda ũcio rĩ, ũkorwo wenda gũthiĩ na Machakos, by the way, to nginya cindo ũgĩcoka na gũkũ na Nairobi. Aca. Aca, nĩ ũgũthiĩ ũthiĩ ũthiĩte ĩrĩa ĩngĩ wĩkorwo nĩ wĩkire atĩa, nĩ ũcokire. Tũthimeire broti cigana Hau atĩa, tũririkanie? tũtinangĩtie kaithi, hau nĩ One 50 eighth. by 100. Hau nĩ 50 by 100. Ũkamĩneana na cigana? 452 ngiri. 450 Ngiri magana mana ma 50 50. peke yake. Mũgũnda wĩikarĩire bara, mũgũnda wĩ gatagatĩ wa ma university, na ndinagweta to KAG, by the way, hau hena KU ũguo ndakĩgweta, hena nginya Islamic University wĩ hau mũgũnda-inĩ rĩ. Ũroraga mwena ũrĩa ũngĩ kuga haiya, harĩa nĩ uma he thibitarĩ, university ĩtagwo Uma University. Wa wĩ hau mũgũnda ũrora ũkona ĩrĩa nĩ uma. Nĩ Uma. Haya, wĩ hau mũgũnda-inĩ witũ rĩ, gũgĩcoka ũguo na Konza rĩ, na harĩa thibitarĩ ya Konza ĩrakwo ĩno ya tũmetaga Eastleigh Business Community, harĩa maraka thibitarĩ ĩyo, nĩ ndagĩka ta 20 gũthiĩ. Nĩguo. Ũkĩmenye Konza rĩ, githĩ ndĩkĩrĩ city na ĩna maũndũ mayo. Kaĩ nĩ mũrendia wega ĩ, tondũ ũngĩringithania na ũrĩa indo ta ici ciendagio gũkũ Nairobi, na nĩ ndĩrona Gĩtengera na Nairobi itiraihanĩrĩirie, Citiai, no ona hanini. bei ya mĩgũnda Nairobi keta kĩrĩ goro ũru mũno. Thaa ici handũ ũngĩrwo atĩ wendio Nairobi, ũmwĩre reke ngwĩre mwana witũ, reke nĩ ngatũma kana gaka kana gakwa, tondũ bei ĩyo ndingĩkinya ona ũngĩnjĩra thaa ici. No no ici he mbeca ingĩ igetio kana no ici? Aca, ngiri magana mau ma 50 rĩ, kamau makoragwo makuĩte kĩndũ kĩngĩ Oh, gĩothe. okay. Na tondũ nĩ njũĩ transfer ya title ũrĩa ĩkoragwo, transfer by the way ndĩkoragwo ĩrĩ raithi. Kwanja kũrĩa kwa randi ĩkorwo nĩ hĩndĩ ũrathiĩ rita rĩa mbere rĩ, nĩ ũgũikara. Nĩ ũgũikara, nĩ karũgano. nĩ ũgwĩka atĩ nĩ ũgũikara. No rĩu ndĩ ta Wanjikũ na twĩ ta Milescope, tũkoragwo tũĩkĩrĩte bei ĩyo ĩgakorwo ĩkuĩte maũndũ mothe. Wĩra ũcio Koguo wothe. bei mũgũnda ũcio, bei ĩyo rĩ, ĩna mũgũnda ũcio, na mũgũnda ũcio by the way, tondũ uga nĩ 50 by 100 rĩ, nĩ 50 by 100, na ĩna handũ hetagwo Wayleaf, handũ ũngĩthiĩ ũhande marigũ kana mahũa, ĩ kamũhaka. Tũtigũtigĩrĩra atĩ ũhutie gwaku wĩkĩre Aca, mũhaka, aca, aca, twĩkĩre kamũhaka gaku. Ĩ ngari nduthi no ihĩtũkane? Wega biũ, tarĩu ona Oh. barabara tũkorwo tũgĩte kũu thĩiniĩ rĩ, tiba igĩrĩ cirakĩhĩtũka noguo kana ndai wega citekũhutania. Barabara nĩ njega. Barabara nene Ah, biũ, okay. na nĩ barabara ĩrĩmĩtwo wega biũ biũ. Mũgũnda ũcio rĩ, tũwendagia 450, naguo 450 wakorwo ĩkuĩte nginya title processing, ĩkuĩte nginya mbeca cia wakiri, to nginya ũtinde ũgĩetha wakiri waku, no ũngĩkorwo wĩ nake, ĩkarĩha kĩndũ gĩtagwo stamp duty, ĩkarĩha maũndũ maya mothe ma control, ma kũbuku kũrĩa kwa randi, kwa bodi, kĩndũ gĩothe kĩ hau. Haya, hau good. thĩinĩ. Rĩu ngiri ici 450 wona no ngũne kahora kahora? Ah, nĩ ũkũnengera mana kahora kahora, tondũ rĩu 450 rĩ, ĩkoragwo ĩrĩ kaci, na andũ aingĩ maigua kaci, mũndũ eciragia nĩ ngũnengere ngiri 450 ũguo, ĩyo nĩyo kaci. Aca. Gwitũ kaci rĩ, nĩ kuga no ũnengere ciringi 200,000. Icio ingĩ nacio merĩ ma 50 rĩ, wĩbange thĩinĩ wa thikũ 30. Ũguo nĩ mũtirithanagia na Kahora, mũigithia kahora. one mũgatwara na karũgendo. Kahora, ona kwarema ũguo rĩ, gũkĩrĩ mũndũ ũkũnjani no nyite mũgũnda ũcio, no niĩ ndona tarĩ mĩeri 6 noho ingĩhota gwĩka atĩa. Good. Gũkinyia. He itũmi cigana ona itũmaga mũndũ agũre mũgũnda. Gĩtũmi namba ĩmwe, nĩgetha ũgĩe na gwaku, ĩ wake mũciĩ, ũgĩe na gwaku ũriumaga, twehere mũkomboro-inĩ, mũndũ akiuma gwake gwĩ gĩkeno, ĩtiguo? Kĩnene. Haya, gĩtũmi gĩa kerĩ kĩngĩtũma tũgũre mũgũnda nĩ gwetereria. One kana speculation. Tiyo tweterere. Gwetereria. Nĩ gwetereria Ĩ, yongongerere. nĩ bei ĩthiĩ igũrũ, tondũ nĩ ĩkoima ngiri 450. Raithi. Nĩ ĩkoima Raithi. tu. Ona mwaka ũyũ ũngĩ mweri wa ĩrĩ wetatũ rĩ, itakĩwendia ũguo, by the way, ndĩna mĩgũnda igana ũna kũu Gĩtengera, by the way. Ndĩna bases cigana ũna. Nĩguo. No ndikende bei ĩyo ndĩrendia thaa ici, ngakwenderia makĩria ma ũguo, tondũ mũgũnda ũthiaga ũkĩongerereka, ũthiaga na mbere na kuongerera baida, gũtirĩ hĩndĩ ũthiaga na mbere Ah, ũgĩkaga atĩa. nĩkĩ gĩtũmaga? Mũgũnda, ĩ tondũ wa rĩrĩ, andũ marakenda gwaka na rĩu andũ mathiaga harĩa haingĩ handũ. Oh, Rĩu harĩa eh. haingĩ handũ ĩko haingĩ Demand. handũ ndĩrakwenderia mũgũnda rĩ ngũgĩkwenderia mũgũnda na mbei ĩyo nĩkĩ na ndagwĩte tete nĩ ũkĩrega Kamau. Ndagwĩta membri ũgĩtĩa rĩu ngũgĩkwenderia na mbei ĩyo ya kĩrĩa nĩkĩ. Mbei ĩrĩa ĩkuo. Ĩni, one. Ĩĩ, nĩ ndona gũkũ kwĩna ũhũthũ wa mũndũ kwĩgĩra na ũikaro na wanjĩra no tũrĩhe kahora kahora Ona na mĩeri kwĩna ĩtandatũ. maica. Na kwĩna maica. Nĩguo ingĩenda gũthiĩ kuona. A o muthenya ona thaa ici mũndũ angĩhũra thimũ kũrĩa wabici rĩ nĩ egũthiĩ egũhũthũkio oro rĩu ũgĩrwo harĩa ũrĩ tũkũhũthũkio oro rĩu ũthiĩ harĩa Nĩguo. mũgũnda na no thimũ tu egũtũhũrĩra kamau ti maũndũ maingĩ no namba ya thimũ nĩ 0709 120 800 0709 120 800 kana mwena ũrĩa ũngĩ wa WhatsApp no ũtwandĩkĩre message kũu na namba itũ nĩ 0737 900 424 0737 900 424. From Kitengela tuoe bathi kana tuoe mũgithi kana tuoe ndege tũrandi nginya Malindi. Toe ndege na mbathi. Twakinya Malindi twambe tũkore macumbĩ no twambe twĩthambe. Twambe tucemanie na macumbĩ. Tũtingĩamba gwĩthambĩra mwanji gwĩthambĩra mũtigũthiĩ mũgũnda. Twambe tũthi mũgũnda tũtanathi maĩ-inĩ. Ũrĩa twĩkaga rĩ tũkinyaga mũgũnda tũkamba tũkanyua cai. Nĩguo. Kamba twakĩnyua cai wa iria rĩa kũu rĩritũ na kĩndũ gĩtagwo mahamri kũu gũtikoragwo na mandathi Nĩ Kamau. mahamri. Kũu nĩ mahamri. Tũtirĩa mahamri na cai nĩ makoragwo na kĩndũ gĩtagwo ĩtagwo mbaazi. Mbaazi. Kũu gũtirĩagwo mũcere. Aca, kũrĩagwo ni wali, pilau. ni wali. Oh, ni wali. Ni wali. No Huku hakuna- ikarĩte kuo. Mũcere nĩ wa Mwea. Kũu nĩ wali. Andũ aitũ a Mwea. Ĩĩ, geithie kai tũtirĩ na ũru. Kũu nĩ kũu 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 ti kwa nice kũu nĩ kũu nĩ gwa kĩrĩa kũu nĩ kwa kũu nĩ gwa Eh. gũthiĩ kũnji nice we mwene rĩu kĩrĩa kĩrĩa kĩndũ kĩrĩa ũtekaga atĩa Eh. kĩrĩa ũtarĩaga thikũ iria ingĩ Nĩguo. na nĩkĩo gĩtagwo pilau ama wali Aha. na kuna pilau nyeupe na kuna pilau ya kawaida Na samaki wa Na, kupaka. samaki wa kupaka kuna supu wa pweza. Tũtikĩruga icio mũgũnda ĩ. No no ũngĩkĩenda no tũgĩthiĩ tũgakĩrĩa tũtikĩregete. Tũkinyaga mũgũnda Kamau. Twakinya kĩroko twakĩamba twakĩ tũkorwo twandaire tũthondekeirwo breakfast na nĩ breakfast ya mahamri samosa gacai kega mbaazi wali wa nazi nĩ ũkoragwo kuo. Ũkamba ũgakĩrĩa tondũ mũndũ akoragwo akĩrĩ mũhũtu. Wamba wahũna rĩ ũkorwo nĩ ũkarumu karĩa ũkũingĩra ũthiĩ wĩthambe ũkĩigue nĩ wacanjamũka hanini Freshen, ũfreshen ũguo hanini mwĩrĩ ũcanjamũke. Wethamba rĩ ũkanengerwo ruga kobia ka mayo ndũgakĩhĩe nĩ riũa tũrĩ kũu nakuo Ngai nĩ atũrathimĩire na riũa tũgeka atĩa. Tũgathiĩ Tũingĩra shamba. mũgũnda one rĩu. One reke rĩu tuonie mbica ĩyo tuone video cia mũgũnda ũyũ wa Malindi onaguo ũtũtarĩrie o toguo atũtarĩrie wega gwa Gĩtengera wa Malindi naguo ũhana atĩa. Aha mũgũnda ũyũ naguo rĩ ũndũ ũrĩa wamba ũkangenia mũno iria na harĩa cumbĩ-inĩ hakoragwo harĩ ha white Kamau. No mũgũnda ũyũ witũ wakinya rĩ ũrigagwo kana watonya Mũrang'a ka wĩ Kĩharũ kana wĩ Malindi tondũ ũkoragwo ũtunĩhĩtie tĩri kũu tĩri nĩ mũtune Piũ. piũ no wĩcirie wĩ mũgũnda kahũa-inĩ ũkoragwo ũtunĩhĩte na nĩ Malindi ndiaria ũhoro wa handũ hangĩ mũgũnda ũcio wĩyarĩte ũũ atĩ ũkoragwo nginya kũu andũ mahandĩte mananathi mũno mũgũnda-inĩ ũcio witũ nĩ tũkoragwo na mburoti cia haha mbere iria tũtinangĩtie 50 by 100 na oro kũu mũgũnda-inĩ ũcio Kamau rĩ twĩna blocks. Blocks nĩ kuga nĩ ĩka twĩna ĩka 2 twĩna ĩka 4 twĩna ĩka 8 o ũguo ũguo twĩna blocks ya acres kũu thĩinĩ rĩu kwĩ mũndũ uga hinya waku ũkinyĩte kũgũra 50 by 100 ĩno ũrendia mbeca cigana na ũtanamba kũgũra mũgũnda ũyũ wĩikarĩte ha kana wĩha tondũ ningĩ rĩ Malindi nĩ nene githĩ tiguo? Nĩguo. Aya mũgũnda ũyũ nyambe ndarĩrie ũkoragwo ng'ethanĩire na cukuru wa Mekatilili wa Menza Primary School. Mũndũ anakinya mwena ũcio wa Ndakacha nĩ ũĩ harĩa Mekatilili wa Menza cukuru ũrĩ. Na ningĩ ona ũngĩrora mbere hanini rĩ hena itinga rĩa mananathi. Mũgũnda ũcio witũ Kamau wĩ hau mũgũnda-inĩ rĩ kũrora mbere ũguo kĩrĩ ta ndagĩka 15 rĩ wonaga kĩharo nĩ maraugire Malindi International Airport nĩ tũrahaya mana. Kũrora mbere handũ ũngĩthiĩ na ndagĩka 15. Ĩĩ nĩ ũrĩgĩthiaga magũrũ ũguo Oh. mũgũnda-inĩ witũ yani ũng'ethanĩire na kĩwanja kĩrĩa kĩrakwo Malindi International Airport. Kuma mũgũnda-inĩ ũcio witũ nginya hau rĩ ndagĩka 15 tondũ nĩ maraugire harĩa Malindi nĩ twaingĩha tũrĩ aingĩ na rĩu hau nĩ ũthiĩ wakora rĩmwe mũhinyanĩte ka airport-inĩ rathiĩ mwena ũcio rĩu nĩho rĩu airport ĩragĩa mũgũnda ũcio witũ ũikarĩte hau. Aya mũgũnda ũyũ Kamau rĩ ũrutaga mananathi mũno na itũngũrũ ona korwo amuonia itũngũrũ ciuma handũ hau itũngũrũ na mananathi na meroni kũu iraumia piũ Piũ, tondũ naguo tĩri nĩ mũnoru nĩ mũtunĩhu kwĩna maĩ na makĩria mũno kwĩna rĩera rĩrĩkũ rĩera rĩa gũkũria mananathi wega. Mũgũnda ũcio Kamau nĩ tũkoragwo twĩna maĩ Na nĩ nyendaga kuga andũ a itũra rĩu rĩa hau Ndakacha community nĩ ithuĩ tũmaheaga maĩ kuma mũgũnda-inĩ. Ma kwenja? Ĩni, nĩ ithuĩ Borehole? twĩna maĩ ĩĩ, twĩna maĩ Ah. kũu ma borehole, na tũkĩoya namo ma gũkĩnyua maya mangĩ ma kanjũ, Nĩguo. tondũ andũ matingĩkĩnyua ma cumbĩ ma Size? Size kũu nĩ twĩna 50 by 100 eighth, na kũrĩ ona acres. Rĩu rĩ, Malindi ĩkoragwo ĩ mbemba-inĩ. Atĩa no ũgũre kau ka ĩyo ĩyo eighth ĩyo ĩmwe 50 by 100 wĩ ika 149 ngiri. Oho no ũkĩrute ciringi 50,000 kana 60 ciringi, ũkarĩha na thikũ 30. Tũkoragwo nginya na bei ya installment, kĩngĩra 199. Haya, mũgũnda ũyũ Kamau rĩ, haha ndagweta ha acres. Wega wa Malindi nĩ ũũ, ĩkorwo nĩ ũraremwo kũgũra wĩ ika rĩ, wĩ ta mũndũ kĩũmbe rĩ, No no mũgũranĩre. Mũnyitanĩre, no mũtane mwĩ ta ngurubu. Ta rĩu ũguo andũ maracoka, andũ aitũ a kũrĩa arĩa me kũrĩa mwena wa Minnesota, ndamenya nĩ hĩndĩ maracoka. Mũngĩũka mũnyitane mwĩ ta sisters kana cousins ũguo mwathire na kũu rũgongo rĩ, mũnyitane mũrĩ andũ ana kana andũ anana rĩ, kana andũ erĩ rĩ, nĩ mũkũgũranĩra broko ya ĩka cigana ũna. Atĩa tau mũka mũnyitane mũrĩ andũ erĩ rĩ, o mũnyitanĩre ĩka 2, kũu nĩkuo mũndũ athiĩ mũciĩ na ĩka ĩmwe ĩmwe. Ĩmwe, ĩmwe, ĩmwe. Ĩka ĩmwe rĩ, nĩ 400. Twĩ nginya twĩ hamwe nginya hau. Magana maya mana rĩ, nĩ kuga o mũndũ ekũruta magana maigana? 2. 2. Me 200 rĩ, kuga atĩrĩrĩ, o mweri per person rĩ, ũrĩrutaga ciringi ngiri 95,000. Thousand. Twanyitana? Ĩĩ, Ĩĩ, ĩkorwo nĩ gũkĩrema mathabu mau ma kũnyita mbeca icio cirĩ wĩ ika hamwe, kũu nĩ kuga atĩ contribution o mũndũ o mũndũ o mũndũ mũrĩ erĩ ũguo, mũndũ ũte ciringi ngiri 47,500. Rĩu njĩraga mũndũ atĩrĩrĩ, ona no wone icio ci mbeca nyingĩ, no angĩkorwo no ũkorwo wĩna ciringi ngiri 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 o mũthenya rĩ, na nĩ tũkoragwo na app rĩ, no ũrĩhage o mũthenya o mũthenya, o mũthenya. Kana mũnyitane mũrĩ andũ igana, andũ anana. Andũ aya nĩ kuga o mũndũ o mũndũ egũthiĩ na half an acre, tondũ nĩguo nĩ cigana? Nĩ 2. O mũndũ egũthiĩ na half an Nuthu- acre. Nuthu ĩka, nuthu Half an ĩka acre ĩyo nĩ o mũndũ. nuthu ĩka. Ũigane ĩka nĩ magana maigana? Nĩ 400, 400,000. Aya, kũu nĩ kuga atĩrĩrĩ, o mũndũ rĩ, mbeca iria ekũigĩrĩra cia kwambĩrĩria nĩ ciringi 50,000, ĩka deposit. Koguo ndũgũcinda ũkĩruta 400,000, nĩ 50,000 Ĩtano. o mũndũ ka Nĩguo, deposit. Kũu nĩ kuga atĩrĩrĩ, o mũndũ aruta ciringi 11,800 me kĩndũ, 11,000. Rĩu rĩ, ndũkĩoye 11,000 kama ũgayanie na thikũ 30 mweri, 700 ma kĩndũ. Mbeca nini. 700 ma kĩndũ. Okorwo ũkĩnyitĩra mũgũnda na mathabu ma Malindi nĩ maingĩ, ndingĩhota gũtarĩria mothe haha Kamau. Mũndũ nĩ ahũre thimũ. Imagine no ũnyitĩre mũgũnda, by the time ũranina mwaka ũmwe ũkorwo wĩna ĩka yaku Malindi, Namba. ciringi 700,000 o mũthenya o mũthenya. Namba ya thimũ? Namba ya thimũ nĩ 0709 120 800. Wabici? Abici twĩ harĩa Westlands Muthithi, he ngoroba ĩho ĩtagwo Design Center, twĩ hau ngoroba ya kana. App? Twĩna app ĩrĩa ũrahota kũrĩha nayo o mũthenya o mũthenya, na ĩtagwo Milescope Ventures app, ĩ harĩa mwena ũrĩa wa Play Store. Ũgĩthiĩ mwena ũrĩa wa Play Store wĩkĩre tu Milescope, nĩ ĩkũrehera app itũ. App ĩkoragwo ĩhana app ĩrĩa yothe wĩnayo thimũ-inĩ, ĩhana o WhatsApp kana app ya bengi. Kũingĩra hau thĩiniĩ, ũregister, wone mburoti iria twĩnacio iria ci available, wone bei, ũgũre oro hau, ũgĩre offer letter yaku hau, ũgĩre rĩthiti yaku hau, ũgĩre nginya sale agreement yaku handũ Aya, harĩkũ? good. Rĩu Hau. tondũ nĩ watwĩra no tũgũre na twĩ rũraya rĩ, twatigĩra ũ mũgũnda nũ ũrĩtũroragĩra? Mũgũnda ũcio waku rĩ, na ũcio wagũra rĩ, ona thaa ici ũguo ũtaũgũrĩte rĩ, hena mũndũ ũraũrora nginya ũtarĩ ũraũgũra. Ndĩratua atĩa? Ndĩrauga atĩrĩrĩ, kwĩna security o mũthenya, kwĩna mũndũ mũthenya, hena mũndũ ũtukũ. Mũgũnda ũcio ndũngĩthiĩ ũtonye. Kamau, kũu ndũngĩthiĩ ũingĩre oro ũguo, no nginya nyambe hũrirwo thimũ njĩrwo kena mũndũ wĩ haha ngĩti-inĩ, nĩ mwamũtũma ĩĩ kana ca, eke atĩa atonye, tondũ mũgũnda ũcio kũu thĩinĩ rĩ, kwĩna mbũri cia mũndũ ũrarĩithia kũu, kwĩ ngũkũ cirarĩithio kũu, kwĩ andũ mareka kĩrĩa large scale farming kũu, nĩ kuga atĩ mũndũ areka ũrĩmi wa kwendia indo cia mũgũnda, kwĩ mũndũ ũrarĩma sunflower kũu, kwĩ mũndũ ũrarĩma nyanya kũu, ndũngĩingĩra oro ũguo. Oh, good. He kaũndũ, he point njega mũno Wanjikũ waiga. Ũguo no mũndũ no agũre mũgũnda ũkirĩte employment, wandĩke andũ, ĩtiguo? Ĩni, ta rĩu kũu mĩgũnda kwanja Na nĩ wega mũno. Akĩrĩ guo tũbatiĩ gwĩka. Rĩu hena mũndũ ũikarĩte ũguo atarĩ wĩra angĩruta, na nĩ ũrĩa onokorwo nĩ wa kũrora mũgũnda, nĩ egwĩka atĩa? Rĩu wagũra mũgũnda rĩ, Nĩegũkũrorera mũgũnda. wagũra mũgũnda rĩ, mũndũ ũngĩ akagĩa wĩra nĩ ũndũ waũ? Nĩ ũndũ waku. Waku ũkarathimĩrwo hau. Ĩni. Nĩ wakirĩte employment. One. Ya, mũgũnda ũcio nĩ wandĩka mũndũ One. arĩme nyanya ta kĩrĩa waciĩta atĩa? Kwĩ nyanya, kwĩ Meroni. sunflower, kwĩ meroni, kwĩ One. andũ marathiĩ makahanda. Tũkahanda mbaazi. Na icio nĩ mbeca. Ciumagia Kamau tĩri no menye twĩkĩre nginya maĩ ta rĩu ta mwena ũrĩa wa Matu ndĩna ndobori cigana Igĩrĩ. igĩrĩ atĩ kũu okorwo ũrathiĩ kũrĩma gũtirĩ hĩndĩ ũgathirwo nĩ maĩ. Na tondũ nĩwagweta Matu, kĩreke tũhiũke o kuo tuone ona kuo video ya Matu na ũtũhe bei ya Matu. Naguo mũgũnda wa Matu ũhĩtũke wahĩtũka harĩa Matu Modern Hospital, harĩa Matu taũni nĩho mũgũnda ũcio ũikarĩte, highway-inĩ ya Masinga Highway. Mũgũnda ũcio umaga rami-inĩ ũgatonya mũgũnda, na mũgũnda ũcio nĩwakĩona ũrĩa ũhana, wĩna kĩhingo ndũngĩtonya oro ũguo, na fence ya kũu nĩ electric, koguo ũngĩkanagĩthiĩ hau mwĩrori ndũkanagĩthiĩ kũnyita waya icio tondũ wahota kũgũthwo cuku. Hau hena security, wakinya hau nĩ ũkũhũrĩrwo, nĩ ngũhũrĩrwo thimũ nĩgetha ũhingũrĩrwo gate ũingĩrwo nĩ mũgũnda ũrĩkũ, mũgũnda ũcio Kamau. Naguo ũkoragwo wĩ ihatha rĩa Gĩtengera, kĩndũ kĩ bei ũhoro-inĩ wĩgiĩ bei na ũhoro-inĩ wĩgiĩ kũgairwo. Naguo nĩ 50 by 100, nayo bei nĩ 450,000. Na toguo ndauga ũhoro wa Gĩtengera, nakuo Matu no ena bei ya kahora kahora ya 510,000 mĩeri 6 kana 450 na thikũ 30. Yes. Mĩgũnda ĩno yothe nĩ ya Milescope Ventures Limited. Yes. No ta njĩra atĩrĩrĩ, Wanjikũ wa Njoki, nĩ kũhacwa we we wĩ Wanjikũ, we ũngĩra mwĩroreri kana reke ngũrie, nĩ kũ wendete biũ? Niĩ? Gĩtengera, Malindi na Matu. Kamau, niĩ ndĩ mũndũ wa biacara, ngwenda guothe tondũ wa rĩrĩ guothe kũrakĩnjokeria mbeca, niĩ guothe kũrakĩnjokeria mbeca. Gũtirĩ mũgũnda hau ingĩcagũrania njuge kana thutũkanie, tondũ mĩgũnda yothe niĩ harĩa tuoĩte ona niĩ harĩa tondĩ na kamwe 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 guothe nĩ kũnjokagia. Haya, nĩ kũ ũngĩhe mũndũ discount? Guothe. Guothe. Guothe nĩ kũheana discount? Ĩni. Wagĩũka woka tũgĩũkaga tũkaria nawe. Ithe ndiamwĩ mũthenya ũngĩ haha mũndũ kũremwo gũka wabici-inĩ, nĩ thiaga ngakora mũndũ harĩa ũrĩ. Okorwo nĩ ũkũremererwo gũka, ndũnjĩte wone ngĩũka ndĩ ta Wanjikũ, ngũka nginya harĩa ũrĩ, by the way. Nĩkĩ ndĩrona ta wĩna kũrĩa wendete ũkĩra kũrĩa kũngĩ? Ndingiuga ĩ ndakũnjũria wendete ũ. Guothe nĩ kwega. Na ndihota. Guothe nĩ gwakwa. Nĩguo. Na ndethire handũ niĩ ndĩ ta Wanjikũ ingĩikara, ndingĩkwenderia handũ ũngĩthiĩ kũrĩo nĩ hiti. One. Good, reke ngwĩkithie rĩrĩ, reke ngwĩkithie gothi kanini haha. O rĩu ngwandĩka tũratathi tũtatũ. Karatathi gaka nyandĩke Kitengera, kau ngwandĩka Kitengera, gaka nyandĩke Malindi, ehe, na gaka nyandĩke Matu. Wee, ndĩrona haha nĩ ndĩrekwo atĩ maĩ Nona? ũti mũtego na Haya. tũkĩrĩ na tũrĩ o hau. Rĩu rĩ, nona tũratathi tũtũ tũtatũ rĩ, kamwe kena Malindi, kamwe kena Matu, kau kangĩ kena Kite Gĩkĩ na kamwe Ngera. gatarĩ. Ĩhĩ, nĩ tũtatũ, nĩ tũtatũ. Rĩu tũratathi tũtũ tũtatũ rĩ, Gĩkĩ ndigĩũthi. Tũratathi tũtũ tũtatũ rĩ, Kai. Karĩa ũkuoya, Nĩho nyendete makĩria. Kamwe kena Kitengera, kau kangĩ Malindi, kau kangĩ Matu. Ti ciugo ciakwa, nĩ cia Kamau, nĩwe weka ũguo, ti niĩ, ndiũĩ. Guothe nĩ gwakwa, nĩ ndĩkwendete, no tondũ nĩ Kamau rĩ, ndĩkĩrĩ wiki na ndĩ gwake. Aya, karĩa ũkuoya harĩ tũu tũtatũ? Aya, ndoya gaka, ũi mwathani. Ah. Oya ku Matu. Ndikuga atĩ Gĩtengera ndikwendete, ndikwendete biũ, no nĩ Kamau wandutithia ũcio, na tondũ wĩkuo nĩ ũbuataga mawatho ma kwenda rĩ, ndikĩrĩ ũndũ ũngĩ ndĩ kwa Roma. Nĩguo. Matu ũratwenderia atĩa? Matu nĩ 450, 450,000. No ũrĩhe na thikũ 30. Kũu nĩguo no ũrĩhe ciringi 225,000, icio ingĩ nacio ikĩrĩha na thikũ 30, kana woe na bei ya kahora kahora ya 510, ũrĩhe na mĩeri 6 o mweri. Deposit nĩ 100,000, icio ingĩ nacio ũkagayania Namba ya thimũ nĩ kahora. 0709 120 800, 0709 120 800 nĩyo namba ĩyo ũngĩhũra thaa ici ĩnyitwo, kana mwena ũrĩa ũngĩ wa WhatsApp ũtwandĩkĩre message kũu na namba nĩ 0737 900 424. Na waigua Kitengera, waigua Malindi, waigua Matu, guothe kwĩna Ũkaiguaga. title deed. Guothe, guothe, tondũ o mũgũnda o ona thaa ici ũngĩnjĩta gwaku ngũka na taitũ cia mũgũnda, o buroti, o buroti, o buroti. Nĩguo maĩ, thitima, Maĩ, barabara. Thitima, na nĩ ndauga fence kũu nĩ electric, mũndũ agathiĩ kũnyita kamũgũnda komanĩrĩre handũ hau. Maĩ, thitima, barabara, kĩndũ gĩothe, na o buroti o buroti ĩkoragwo ĩtambĩtio maĩ nĩgetha okorwo nĩ ũkwenda. ũkwenda gũthiĩ kwambĩrĩria kũrĩma hau hau ũgakora baibũ ciaku cigĩtwo we ũkambĩrĩria. Nĩguo good. Thank you mũno. Rĩu ngwenda tũ recap, ũtũhutĩrie o rĩngĩ kũndũ kũu guothe, ũtũririkanie ũhoro wa app na ũndũ ũngĩ itakũrĩtie ũngĩenda gũtiga wĩra mwĩroreri. Kanya gaka nĩ gaku, Wanjikũ wa Nĩngwenda Njoki. kũmwĩra o mũthenya thaa 4 cia ũtukũ, o mũthenya o mũthenya tũkoragwo harĩa mwena ũrĩa ũngĩ wa TikTok tũgĩthomithio nĩ bwana General ũhoro wĩgiĩ wĩigithia na kũramata mbeca. To kũigithia. Ĩĩ, nĩ athomithanagia ũhoro wa kũramata mbeca, na hau nĩho nginya andũ aingĩ aitũ a diaspora makoragwo makĩigua na makahota kũgũra. Na ũkĩgũra rĩ, to nginya ũke haha, ũgũthiĩ kũrĩa mwena ũrĩa wa Play Store, ũdownload app itũ ĩtagwo Milescope Ventures. Wa download hau Play Store kana App Store, ĩ hau githĩ App Store tia ĩno ĩngĩ ĩkoragwo ĩrũmĩtwo gatunda? Apple. Ĩno macho tatu. Ĩ, macho tatu. Ĩkoragwo haha. O ĩ, ĩyo ĩyo wathiĩ hau nĩ ũgũtũkora Milescope Ventures. Download app hau ũtuĩke wa kũgũra mburoti na kwĩgĩra maratathi maku mothe. Kamau tũtikoragwo no wa maratathi makoragwo wabici gwitũ nĩ kamwe tu na nĩ title ĩrĩa ũroka kũgĩra. Asante. Twambĩrĩrie harĩa mwena ũrĩa wa Matu ihenya ihenya, mwĩroreri wakwa, ũhĩtũkĩte harĩa Matu Modern Hospital o harĩa Masinga Highway, mũgũnda witũ wĩikarĩire rami-inĩ na tũtiagĩte icunjĩ cia 50 by 100, nayo bei nĩ 450,000. No ũrĩhe na thikũ 30 kana woe na bei ya kahora kahora ya 510 ũrĩhe na mĩeri 6. Kuma hau tũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ wa Gĩtengera, ĩ narĩo nĩ ihetha rĩa Matu, mũgũnda wĩ harĩa thutha wa KG University, tũng'ethanĩire na KU, harĩa KU University ĩrathiĩ gwakwo, na makĩria ma ũguo Konza City ĩrĩ o ndagĩka ta 20 kuma harĩa tũrĩ. Mũgũnda ũcio naguo tũkendia bei ya 450,000 na icunjĩ nĩ cia 50 by 100. Kuma hau tũgathiĩ mwena ũrĩa ũngĩ wa Marindi, itha twaingĩra Rwĩgĩ kana twagĩthiĩ na njĩra ya bara kana ĩno ĩngĩ ya mũgithi, tũgathiĩ harĩa mwena ũrĩa wa Dakacha, twĩna mũgũnda hau twĩtaga Cool Breeze na ũngĩ wĩtagwo Diaspora Gardens. Tũkoragwo tũtinangĩtie icunjĩ cia 50 by 100. Kwĩna bei 149 ngiri, 149,000, kana mũnyitanĩre mwĩ gĩkundi kĩa andũ erĩ, andũ ana, nginyagia andũ anana, mwĩhage nginya ciringi 1,111 o mũthenya. Nĩguo, na tondũ we nĩwe wacagũra Matu na niĩ nĩ ngũgwĩkithagia ũguo, nĩ ngwenda wona tuoka Matu ũtũhe discount. Nĩ ngũmũhe discount, na rĩu discount njega ya biũ ngũkũhe ya Kamau Matu. rĩ, handũ ha ngũhe 5,000 na citigũteithia rĩ, reke ngũnengere washing machine. Kamau ariguo, nĩ ngũkũnengera washing machine. Nĩguo. Ĩĩ, Ĩyo nĩ njega. wagũra Matu rĩ, reke nyambe ngũhererie ũkombo wa kũhũra nguo. Asante. Thengiũ mũno, nĩ kũgeithia cũcũ. Nĩ ngũgeithia cũcũ tondũ ye nĩ arahũrire thimũ kũnjĩra, "Wanjikũ, rũciũ wĩ Inoro." Nĩ ngenaga mũno cũcũ, nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa ũguo ndigakĩriganĩrwo. Mũrerwo nĩ cũwe oĩ maingĩ. Ĩĩ mama. Ta Marĩa geithia njũĩ rĩ, cũcũ, eh. nginyĩte hau nĩ ũndũ wa mũtumia ũcio na guka witũ. Amũkĩra ngeithi ciakwa cũcũ na guka, ndamũgeithia mũno harĩa hothe mũrĩ, menye nĩ ndĩmwendete mũno, na ndikona ũngĩ ta inyuĩ. Na njoke ngĩgeithie General arĩ harĩa wabici oro hamwe na mũtumia hete gĩtĩo wĩtagwo Mrs Njagi. Amũkĩra ngeithi ciakwa. Timu yakwa ya Milescope Ventures Limited, thiĩ na mbere na kũruta wĩra ũcio mwaruta, nĩ wĩra mwega biũ na Ngai wa muoyo aromũrathima. Namba ya thimũ rĩa mũico. Namba itũ nĩ 0709 120 800, 0709 120 800, kana WhatsApp 0737 900 424. Thengiũ mũno, Wanjikũ wa Njoki kuma Milescope Ventures Limited. Tabarĩra Inoro rũcinĩ tũkũmĩkinyia hau nĩgetha tabarĩra ya Kĩmũrĩ nayo ĩcokererie. Njoroge wa Gĩthĩnji arĩ o gũkũ, amu ti ta gũkũ kumagwo. Thank you, asante sana.